Christian Services. Netweho keiruo otugata mwero na mifango ya gai no ginya ekinya nire. Gai menyerera dikagwe otaulia ojereire na dokaleke oru odorie. Ukai inyuothe totaborokie kiugothe othe mutabo ine wa King's Voice Media Services. Woko titakuo kumago. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, mwathani Ngai agocwo, hwaini wa umuthi. Nindamugeithia ritwa ini ria Jesu. Nindamugeithia hwaini wa umuthi, nindamukaribisha thiini wa kibindi ni gia kuraha mawiko ma Ngai. Thengio ni tondu wa kunyitanira naniĩ, ngehoka haria hothe ũrĩ, nĩ ũrathimĩtwo. Na Ngai athiĩ na mbere na kumutuga na kumwĩka wega hwaini wa umuthi. Leo ginya tene na tene na nie ndoka madha maya tokaga madha igere oginya madha inya na ike tukimurehera kibindi gia kuraha mawiko ma Ngai. Thank you mwiroreri haria hothe ungikorwo ri tondu wa kunyitanira na ithwe na tokaga na Pastor Watson na ni joy onake ari haha thutha ni joy ni ekuingira. Ewa mwea kula adhimi ogithi nabere na konyita nila na idhwe na gothi nabere na goshea metabo. Nigedha tonyita nile na tuwela adhimi roha mwe ni odo goshua Ngai. Kifidige kifidigeki ni kula hama weko ma Ngai. Natikuga tu kula hama weko ma Ngai. No maria mothe meki katugaga ugosi. Gumona ugoshi neshia Ngai. Na nigeto joy waka mau. Na nye... Nini tokaga na Pastor Watson o muthenya wa Sunday na tutego teihida leke tothi na mbere na gushia mitabo leke tothi na mbere na kwa kumenyithania ni twakinya na kwirana kuria mundu aratwirorera ari na nigetha tutweke akurathimwo hamwe na tutego te mahida gushiria leke twambiririe na mahoya na nigetha tuhote guthie na mbere ushireke tuhoe nigetha tuhote kuambiriria na dakika icio citigarite ni undu wokoshua ritwa ria Ngai. Mwathani Ngai ni twagutia ni tondu wa wega waku Ngai na ni tondu wa utugi waku Jehova Ngai. Ni twagucokeria ngatho awa muthingu ni tondu wa muthenya wa umuthi ni twagutia Ngai witu. Ni twacokia ngatho hwaini wa umuthi muthamaki ni tondu ukoretwo wi mwega muturire-ini witu. Etoiga ni thengio Ngai ni tondu wa gutukinyaniria muthenya uyu Jehova Ngai. Twakwambararia na twagutugiria mahinda-ini maya Jehova Ngai tukiambiriria mwathani tabarĩre ĩno Jehova Ngai. Mwathani twamĩneana moko-ini maku Ngai wa Ngai ciothe wĩtĩkĩre gũtũtongoria Ngai. Wĩtĩkĩre mwathani gũtũteithia maũndũ-ini mothe rĩtwa-ini rĩa mũrũguo Jesu. Twaneana mwathani tabarĩre ĩno moko-inĩ maku Ngai ona ndungata yaku Ngai ona arĩa othe megũkorwo magĩtũmĩka mwathani Jehova Ngai. Reke Ngai witũ ũtuĩke wa kũmatũmĩra o ta ũrĩa ũngĩenda we wika Jehova na nĩgetha ũtuĩke wa kũmũkĩra ngumo na ũgooci mwathani. Twaĩrekereria kũrĩ we Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we mwathani. Tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa ũratawara hwainĩ wa ũmũthĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ arĩa othe megwĩkinyia mwathani. Arĩa othe mwathani megũka gũthikĩrĩria Ngai witũ wa matu-inĩ. Twahoya Ngai mwega ũtuĩke wa kũmaiyũria harĩa hothe Ngai marabatara thĩinĩ wa ngoro ciao ona mĩtũrĩre yao Jehova Ngai. Ngai witũ reke ũrĩa wothe ũgũka gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai reke mwathani ndũkamũtige Ngai ũrĩa ekũingĩra mwathani. No ĩndĩ Ngai mwathani ũrogarũra mũtũrĩre wake ũrogarũra maũndũ make Ngai ũrotuĩka wa kũmwarĩria mũtũrĩre wake Ngai na njĩra ciaku Jehova. Rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno mwathani Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ yagũgũtũgĩria o we wika Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũgwĩka Ngai twakwambararia na twagũtũgĩria. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa marĩa mothe ũbangĩte gwĩka Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũbangĩte gũtũmĩra ndungata yaku Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa marĩa mothe ũgwĩka hwainĩ wa ũmũthĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu. Nĩ twagũtĩa Ngai witũ nĩ
twa kwa balaria mwathani ne twaiga we ngai na gutire ngai ungihana tawe mwathani twerekereria ngoro citu kuri we mwathani ngai aria mwathani maina mite wa ine wa umuthe ngai turirikane Jehova aria mwathani ngai mapungukirwo ni wetikio wa ine wa umuthe ndakuhoya ngai utuongerere mwathani aria ngai maina mite ngoro tondu wa maundu ngai mamarigicirie ngai urotweka wa kumaririkana hwaini wa umuthe ndahoya ngai witu tafarana rotweka ya kirathimo ngai kuri andu aku Jehova ngai rotweka ya kuhonia ngoro nyingi mwathani rotweka ya kugarura ngoro nyingi mwathani ani tondu wa goci wa ritwa riaku mwathani theini wa ritwa ria Jesu ndagutugiria na ndakwambararia Jehova na ni mwathani ngai ndathukagia wira wothe wa mucukani hwaini wa umuthe mwathi angikorwo bangite against hwaini wa umuthe miturire-ini itu Jehova ona kibindi-ini giki Jehova ngai muthe ngai twamathukangia na twatangatha hinya waku ngai niguo ugutawara Jehova thiini wa ritwa ria murugwo Jesu ni wega ngai witu ni tondu niwe twehoka ngai na niwe twerekereria kuri we na kuri hinya waku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twakaga kwambarara na gutugira mwathani thiini wa ritwa ria murugwo Jesu twahoya roho waku ngai utuyurie mwathani twahoya uge waku mwingi mwathani twahoya utaoku waku mwingi thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho ni macio muthe ona mangi maingi ugwika ngai na twakwambarara na twagutugiria na ni ritwa-ini ria murugwo Jesu ni twahoya na twetikia twacokia ngatho na ithe tukauga amen ni tondu ngai witu ni atuigua na ni twi macio mothe ni mahinga na ni mekika ritwa-ini ria Jesu Kristo thengio ni tondu we ukinyite haria hothe ungikorwo ri thengio ni tondu wa kunyitanira na ithwe na ngaigua ngenete ni kumuona mukite mitambo-ini na ngamenya ngai witu ari na mibango miega hwaini wa umuthi ya maundu maria arenda gwika na miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu hwaini wa umuthi ndahoya twirekererie kuri ngai na tumwihoke maundu-ini maitu mothe na ngukoretwo ngikuririkania muthenya wa Sunday ni tukaga nie na Pastor Watson ni gitagwo Joy wa Kamau na ni Joy Pastor Watson ni aroka ni gatu nyitanire nake hwaini wa umuthi agithi na mbe na guturehera kiugo kia ngai ni Joy ari no ndu ngai ekirite thiini wake na ngagucokeria ngatho wewe kinyetie ngona mundu wetagwo Justice Goshi thengio muno ni tondu wa gwikinya ngucithie na thengio ngai wa muoyo akurathime na gwike wega ni tondu wa gwikinya mitambo-ini hwaini wa umuthi na ngioka ngai wa muoyo anoweka undu thiini wa muturire waku ngai ni tondu wewe kinyia na ri na undu ngai areka muturire-ini waku na hari ukiugo ngai abangite kwaria thiini wa muturire waku reke tuhingure ngoro citu na meciria na nigetha tukahetukirwo ni kiugo kia ngai kia muthenya wa umuthi ndira tutuike akwirathimirwo ngona mundu etagwo John Ndirango thengio ni tondu wa gwikinya ngai wa moyo akurathime ngona mundu wetwo Evangelist George Muturi thengio muno ngakuona ukiuga haleluya na niĩ ngoiga amen mwathani ngai amurathime inyuothe ona arĩa othe matatwandĩkĩire ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kumurathima nĩ tondũ wa gwĩkinya na gũthiĩ na mbere na gũcea mĩtambo reke tũthiĩ na mbere na kũmenyithania nĩ twakinya na nĩgetha ona arĩa matakinyĩte tũtuĩke a kũnyitanĩra hamwe na nĩ njũĩ no tũkũrathimwo ithuothe o ũndũ ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndĩraria ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gweterera Pastor Watson na angĩkorwo nĩ aranjigua tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩ o hamwe nĩgetha atuĩke wa kũingĩra thengio ngai nĩ tondũ nĩ agĩkinya Pastor Watson mwathani agocwo amen thengio nĩ tondũ ndakĩra nĩ gũkuona nĩ ndĩrakũigua wega mũno ngauga nĩ ndakĩra nĩ gũkuona ngai wa mũrathime na kahinda gaka ndikwenda gũgatũmĩra rĩngĩ rĩu kahinda gaka nĩgetha ũrĩa ngai ekwenda gũgũtũmĩra kwĩhoka thiĩ na mbere rĩu
Nithegio muno, nithegio muno ni undu wa ihinda riu wakorwo njetereire ni ndagiana na network rimwe ni thiaye kangiano ni ngucokeria ngatho tondu finally ni atikira ngorwo ngira na ngoma no atuika wa kuhoteka ngagi gucokeria ngatho ni tondu wa gukingiririria na kunjeterera ona we muthikiriria witikirite gukorwo ukite mitambo-ini na nigetha ndagika iria nini citigarite tukorwo tukiigua uria ngai egukorwo akiaraniria na oro umwe witu na ndirenda gwitikia o umwe witu ni egukorwo akiigua uria ngai araraniria nake na nitugukorwo tukirathimwo na ni kiugo kia ngai kiria tugukorwo tugithoma muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi ni ngwendaga gwiciria uhoro wa watho wa kuheana gitio kana kiugo kia ngai gikonie gutiya your mentor kana uria uratungatira kana riria uratungata uria uratungatira muratwarana atia tondu no ukorwo wi kundu uraruta wira no ni kuri andu metagwo arithia musara ni Jesu ati we ona hiti ni kuroraga tondu we ni musara muikaritie hau ndaigitwo hau nigetha arithie ngondu aigitwo hau nigetha akorwo aikarite hau we aigitwo ni mumuigi nigetha arithie ngondu no we we ndumenyaga aikarite hau nigetha oe musara we ureciria aikarite hau arithie ngondu nowe e hau nigetha oe mushara na nitukoretwo no ndu wa muthemba ucio matukoini maria turatura especially nginya makanithaini which is a pity ni kuri ndungata ikoragwo na maitira rugama uria kwagiriire gukorwo iki present kiugo kia ngai na ndikugera mwena ucio muno no ni ngwenda kwaria uhoro wa gukorwo ukiona uria ukwandikite wira ukitia mentor waku na ni ngwenda kumurika uhoro wa relationship ya Jesu na the Pharisees na joke ngunyitithanirie na tukompie Jesu uria ataukagwo ni andu ndiika tabi sorry ngugwita tabi tondu niwe twana korwo nake muno joy gwiciria ndiika ni ugukihoete nigetha tuthi na mbere haya reke tuhoe ni tukuri ndä tå kå hoete pasta no gå thiä na mbere å gå thiä na mbere thengiå ngai akå rathime na poreni nä å ndå wa gå gä koragwo ngä giana na network rä ngä kandera mahinda må no ta rä u nä ndahå thä ra ndagika nyingä må no na njawa ä ngwä ciria nä å kå hå thä ra headphones nä getha ndiga kwä igua ngä aria thä inä wa kä rä a gä aku nä ngwendaga kwaria uhoro wa Jesu na Pharisees na tukompie andu aria angi uria monaga Jesu andu aria mari na kubatara Jesu miturire-ini yao ni monaga Jesu e mundu umite kwi Ngai e munabii e ndungata ya Ngai e Ngai kuringana na level ciao cia understanding ni monaga Jesu ndu tocio but a pity andu aria megwitwo the Pharisees matiri handu monaga Jesu ahutanitie na Ngai mamuonaga ari o mundu wa kawaida na just think of this okorwo nä må ndå ta Petero nä angä ahotire kuga we wä Jesu må rå wa Ngai tondå nä onete mawäko andå ta Zakayo mationete maå ndå marä a Jesu ekä no yet nä atirastaga Ngai andå ta Bartimaeus mationete no kå igua maiguaga no nä metĩkagia ena Ngai kana nä Ngai no andå taya megwätwo the Pharisees matingiendire kuigua akirwo ni Ngai kana ena Ngai praise God na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno he mandĩko tũgũthoma merĩ matatũ maronania ũhoro wa the Pharisees makĩgiana na Jesu na ĩmwe tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke ngwenda ngwamba gũgũthomera ũhoro wa Zakayo akĩona Jesu kana akĩigua Jesu na tondũ ndangĩendire kũhĩtũkwo wambe wone tu Oruku chapter 19 verse 4 na nä tå gå thoma okorwo wä hau å rä a no tå thome Luke 19 verse 24 na tå gå gä thiä haraka haraka Rook turathoma Rook 19 Luke 19 babie ndendo gũthomera tu muraini wa kuma wa mbere nginya wa kana
haya nake agitonya Jericho akira akirika nake agitonya Jericho akirika gukuhungura na riri kou ni kwari mundu wetagwo Zakayo nake ari mundu munene wa etia mbia cia igoti na ari gitonga nake ni endaga kuona Jesu amenye uriawe amumenye uriawe na akiremwo ni undu wa kihatukano kia andu tondu ari mundu mukuhi verse 4 nake akihanyuka mbere akihaisa mukuyu nigetha amuone nigukorwo Jesu atigairie hanini ahitukire hau na de hau niona niho ndirenda twambe tucokanie mundu uyu gwitwo Zakayo ni atengera ni haisa na he mbica ndirenda gukurehera rĩrĩa wanaigua ya Zakayo ndirenda gukuonia recognition ya Zakayo ni aramenya who is Jesus no andu aya megwitwo the Pharisees throughout the time maturire mahuranaga na Jesu maturire magianaga na mo mafinganaga na Jesu and yet the same God that Jesus kana ngai uria Jesu ahunjagia na no makri maga kuhunjia no ni maturaga magianaga ni ngwenda uyurie kiurie kiu muthikiriria na wiciria niki gigutuma kuhane ugu twaingira thini wa ibuku ria Johana 8 Tuingira thiini wa ibuku ria Johana 8 uhoro ucio ugakorwo ugithii na mbere tondu ungirutia kumia murainu wa 30 ni ugukora ningi ngucani iyo ni ndaihu muno na korwo no nguthomere tondu ndathoma na gikuyu ni ngugucia kana ni uguthoma na gikuyu Joy thome na githungu Joy niora. Okay, Joy ni aba gwikio ja ni mitambo hanini. Muthikiriria njitikiria thome na githungu. Na na guguthomera kuma 30 nginya guguthomera kuma 35 nigetha ngarie gukuhihia nigetha uigue controversy yo nijo ni umi ino ngienda ku mi foro ni ukuigua ni magucanagia muno and the same like ndo me kuma thate tondu nigetha gie na from and he spoke the word many believers and many believed on him then said Jesus to those Jews which believed in on him if you continue to in my words then you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. So they answered him, we are Abraham's seed, and have never been in bondage of any man. Why do you say that you shall be made free? Jesus answered them, I am saying, verily, verily, I say unto you. Whoever commits sin is the servant of sin, and the servant abides not in the house forever. Uria wothe wihagia ni ngombo ya mehia na mundu uria uri ngombo ndari hindi angikorwo e mwene nyumba ndari hindi angikorwo e mwende indo. If the sun shall make you free, you shall be free indeed. I know that you are Abraham's seed, but you so seek to kill me because my words has no place in you. Mugaga kana mukoretwo kuringana na muciarire muri ruciaro rwa Iburahimu no riu ni muretha kunjuraga ni tondu ciugo ciakwa itire na handu thiini wanyu nie njaragia maundu maria nyonete kuma kuri baba that is verse number 38 na inyuĩ mwĩkaga uria ithe wanyu atuire endaga gwĩka nao makĩacokia mũrainĩ wa 39 makĩmwĩra atĩrĩrĩ Iburahĩmu nĩwe ithe witũ nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩrĩ o ĩyo 39
angikorwo Iburahimu niwe ithe wanyu ri mungireka maundu maria mekagwo ni Iburahimu no riu ri inyue murenda kunjuraga mundu uria na nie ndi mundu uria wakorwo akimuhe uhoro uria uri wa magita o uria ngoretwo ngiigua uhoro ucio kuma kuri ithe witu Ngai maundu maya Iburahimu ndari namo Iburahimu ndari hindi akorirwo akigeria kuraga mundu orona umwe inyue murageria inyue mureka maundu maria mekagwo ni ithe wanyu magicokeria Jesu makimwira that is verse number 41 ithe tutishiarirwo waganu-ini kana utharia-ini na twina ithe witu uria ari we Ngai nake Jesu akimacokeria thiini wa verse 42 akimera atiriri angikorwo Ngai niwe ithe wanyu ri angikorwo Ngai niwe ithe wanyu ni munginyendaga tondu nie ngoretwo nyumite kuri Ngai kiguo menya riu ni kindu kingi matangiendire kuigua ati we aumite kuri Ngai angikorwo Ngai niwe ithe wanyu ri ni mungira njau nierewa ni mungira ndaukwo ni tondu nie ona nie nyumite kuri Ngai na ti nie ndarehire ni Ngai wandumire nä kä gä tå maga må rä a mwone gå korwo må gä taåkwo nä uge å rä a ngoragwo ngä mwä ra inyuä kwoguo kä rä a gä tå maga må korwo må kä aga kå ndaåkwo rä nä tondå må rä a ithe wanyu å rä a arä we må cukani just see the boldness of Jesus akä mera atä rä rä nä tondå må rä a ithe wanyu å rä a arä we nä we må cukani nä tondå no å korwo twina andå aingä må no marakräimu nä a Ngai na me Ngai-inä no maundu maria mareka na maciaro maria maraciara rä nä mararega Ngai kanitha wa thikå ici twina andå aingä må no makoretwo makiuga nä ahonoku no arora maciaro na maundu maria marekwo nä andå aria marauga nä ahonoku rä å gakora nä iroranwo biå biå na mbica ä rä a å ngä korwo kä expect må ndå må honoku nä kä kä ngä tå ma må ndå akorwo e må honoku na nä aroya mahiga kå hå ra å rä a å ngä tondå aya nä ma tå gä ikikaruka hau kä andanä nä å gå kora nä moire mahiga kå hå ra Jesu nä tondå nä kuga maugaga nä å ndå mokä te matiganä ire warä region no å ndini å cio wakoragwo wä juju no å horo å rä a maragia thä inä wao rä ndwakoretwo matonyete kana å marutä ire wä ra nä ndanona andå manakorwo makä hunjia å ndå no å ndå å cio we mwene ndå må rutä ire wä ra kå rwaga gå tuä ka guo thä inä wa oro å mwe witå må thikä rä ria tå ngä thiä na mbere hau kuma 44 akamera atä rä rä inyuä må rä ithe wanyu må cukani na maå ndå marä a endaga gwä ka kana maå ndå marä a ekaga no må mwä kaga kuma å kä ambä rä ria nä arä må ragani na hatirä å horo wa ma wakorirwo å rä thä inä wake nä tondå gå tiarä na ma ona ä rä kå thä inä wake na rä rä a akorwo akä aria maheni aragia kä rä a tu kä rä o thä inä wake kå rä må ndå å koragwo akä ka kä rä a areka na akä aria kä rä a araria nä kä rä a gä thä inä wake because Jesu å ugire atä rä rä out of the abundance of the heart the mouth would speak it no ngikora mundu thia kanitha mundu muhonoku mundu mwitigeri ngai ri kiria gikoragwo thini wake ri nikio kiumaga nikio aragia ungikora mundu tindaga andu farafara ini andu mikira ini ya jira maki aragia maundu maria matari na kiguni ri mundu ucio hari ahothe ari thi ri kiria gi thini wake ri nikio kiumaga na koguo nikio Jesu akorirwo akihuthira kiugo giki muno akiuga atiriri muti umenyekaga na maciaro no ukorwo ukiona muti wi muthaka muno no maciaro ri magakorwo ni maciaro matangä gå teithia koguo rä aya magakĩoneka marĩ andũ mangĩheana kiugo kĩa Ngai no wathiĩ kå rora maciaro rĩ matiakoragwo na maciaro å ngĩ thiĩ thĩinĩ wa Matthew 23 verse kuma ya mbere nĩ ũgũkora Jesu akiuga kĩrĩa nĩ mabundithanagia no maciaro mao matiringanĩte na ũrĩa makoragwo makĩbundithania 45 ĩkauga atĩrĩrĩ tugithie na mbere kuma 44 reke gonitinue hau ndatigira 44 when he speaks arai rä rä a akorwo akĩaria maheni aragia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake tondũ nĩ maheni me thĩinĩ wake na nĩwe ithe wa maheni ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ tondũ nĩ ndamwĩra marĩ mũtikũnjĩtĩkia
kuri na umwe wi gatagatine kanyu ungirugama anyonie mehia maria njikite nigetha mukorwo mukienda kuhura na mahiga ni kuri ihitia murarora mukona nigetha mukorwo mukienda kuhura na mahiga that is 46 na niki kiragituma riria ndamuhe uhoro uria wi wa mamutiranjitikie uria angikorwo inyo muria ngai ri ni mungiretikira kuigua kiugo kia ngai nao makimucokeria 48 makimwira atiriri verse 48 ingimwira tungiuga nio marauga riu tungiuga wee wi musamaria wi na ndaimono no tukorwo tukihitia riu ni jesu macokeria mamwira uguo no aigua mahe uhoro gitau ndari matiri marona mahitia no ni hakinya mamwira atiriri ĩrĩu tũngiuga atĩrĩrĩ wĩ mũcamaria na wĩna ndaimono no tũkorwo tũkĩhĩtia nĩguo mamwĩra rĩu nake 49 agĩgĩcokia akĩmoria atĩrĩrĩ I have not a devil no kana niĩ ndirĩ na ndaimono no nĩ gũtĩa ndĩaga baba na tirĩ handũ ngoragwo ngĩgeria kwĩgocithia no nĩ harĩ ũrĩa ũngocithagia ndamwĩra atĩrĩrĩ oma oma ũrĩa wothe ũkaigua ũrĩa ndĩramwĩra ũngĩtĩkĩra gũthikĩrĩria wega rĩ no understand na ũnyite na ũigue ũrĩa ndĩragũtarĩria rĩ ũhoro ũyũ ndĩrakũhe rĩ tũratwara na mũthikĩrĩria ũngĩkorwo ũhoro ũyũ nĩ ũkũigua wega ũhoro ũyũ ndĩrakũhe rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgacemania na gĩkuũ hau nĩho megũthũka mĩtwe merĩtwo atĩ matigakua thikĩrĩria 52 na Wayahudi makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ twakũrana wega biũ atĩ wĩna ndaimono Iburahĩmu nĩ akuĩte anabii nĩ makuĩte na ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩiga ciugo ciakwa-rĩ ndarĩ hĩndĩ agacemania na gĩkuũ ũrenda kuga ũrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Iburahĩmu ũrĩa onake nĩ akuĩte na anabii arĩa manakorwo magĩtũrathĩra nĩ makuĩte ũrenda kuga wĩ mũnene kũrĩ andũ aya othe kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa can I repeat to you Zakayo nĩ akũranaga Jesu, Batimayo nĩ akũranaga Jesu, Petro nĩ akũranaga Jesu, kũrĩ andũ makũranaga Jesu na makamenya revo ĩrĩa Jesu arĩ ti ya Iburahĩmu ti ya anabii acio nĩ mamenyaga Jesu nĩ mũnene kũmakĩra na nĩ merĩtwo nĩ Johana mũbatithania no aya matianyitaga ũrĩa Johana mũbatithania ameraga na ndũkariganĩrwo ngũkĩbatithanio onao marĩ rũĩ nĩ mathiĩte rĩrĩa Johana amoragia rũciaro rũrũ rwa nduĩra nũ mwĩrĩte na inyuĩ mũrĩre marakara ma Ngai marĩ o kuo na makĩheo ũhoro no haha rĩu nĩ mekũria Jesu kĩũria gĩgũkũgegia ĩyo ya 53 magĩkĩrĩkĩrĩria na kũmwĩra atĩrĩrĩ ũrenda kuga wĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Iburahĩmu ũrĩa ũkuĩte na anabii arĩa marĩkĩtie gũkua ũrenda gwĩtua ũ get those words ũrenda gwĩtua ũ wĩtuaga ũ ũretua ũ whom makest thou thyself ũrauga nĩwe ũ ti kuga ũrauga nĩwe ũ ũretua ũ kwoguo ti ũrĩa arĩ nĩ maramuona aretua kĩrĩa atarĩ ũrenda gwĩtua we nĩwe ũ reke ngũtwarithie tu tondũ kĩrĩa verse 54 akamacokeria akamera atĩrĩrĩ ingĩkorwo nĩ niĩ ngwĩtĩithia rĩ gĩtĩo kĩu mũndũ wothe wĩtĩaga kana wĩtuaga kĩrĩa atarĩ rĩ ndangĩtuĩka kĩu atarĩ ta rĩu ndingĩhota kuga ndĩ profeti itarĩ profeti ndingĩhota kuga ndĩ profesa itarĩ profesa nĩ niĩ ngũkorwo ngĩhenia tondũ inyuĩ inyuothe nĩ mũĩ ndirĩ profeti nĩ mũĩ ndirĩ profesa nĩ mũĩ ndirĩ kĩu ndĩretua Jesu akĩmera atĩrĩrĩ ingĩtua kĩrĩa itarĩ nĩ ngũkorwo ngĩhenia na ngĩkorwo ũndũ ũcio ũrĩ wa tũhũ
na ingikorwo ngiheana ni ingikorwo ngiuga guo no riu ri nie ni njui awa na ni njui ngai ni njui ithe witu na nikio njigaga uge wake ithe wanyu Iburahimu ni endaga muno kuona matuko makwa na ni akenire amona na agikena muno akimona na makimucokeria riu 257 makimuria atiriri we ona ndukiri urakinyia miaka 50 na nuwonete Iburahimu wambe unyite undu uyu wothe urauma kuri kwaga gutaukwo Jesu maramutaukwo na njira iria njuru koguo ri kumumisi interpreti matiamuonaga e kindu gikuhiriirie ngai e kindu kingikorwo gitumitwo kuma kwi ngai kana e mundu ungikorwo akuwite anything less than a normal human being monaga ari o mundu o ta mufarisayu umwe wao na niho haro nene muno yokaga haha tatiga wigu uria Jesu ekumera 58 Jesu akamera atiri oma oma ngumwira atiriri mbere ya Iburahimu niĩ ndarĩ kuo thikĩrĩria haha mũthikĩrĩria makorwo mera Jesu atĩrĩrĩ ndũrĩ ũrakinyia mĩaka 50 na ũrenda kuga nĩ wonete Iburahimu nĩguo mamwĩra rĩu that is verse 57 Jesu akĩmacokeria kĩmera oma oma ngũmwĩra atĩrĩrĩ mbere ya Iburahimu niĩ ndarĩ kuo na ũrĩrĩa maiguire ũhoro ũcio hau rĩu mĩtwe yao ndĩngĩahotire gũcomprehend anything more verse 59 nĩũĩ rĩrĩa andũ makinya handũ maremwo nĩ kũiguithania biũ nĩ njũkĩrĩria yumaga koguo rĩu kĩrĩa monire kĩega mũno ciakinya hau 59 ĩkauga atĩrĩrĩ rĩu hau nĩho moire mahiga mamũhũre tondũ amahete ũhoro na nĩ hakinya handũ nĩ amera mbere ya Iburahimu ndarĩ okuo did you know mũthikĩrĩria tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meciragia Jesu okire na gũciarwo na angĩkorwo wĩ haha na ũĩ Jesu okire na gũciarwo nĩ Mariamu tafadhali tafadhali arĩa makoragwo moĩ Jesu umire he Mariamu nĩ ngwenda ũigue kuma haha number one Jesu we mwene nĩ uga mbere ya Iburahimu ndarĩ okuo na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana ĩmwe ĩmwe gĩtwĩraga o kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kiugo kĩarĩ na Ngai na kiugo kĩarĩ Ngai o kĩambĩrĩria in the beginning of all things kĩambĩrĩria kĩa kana mwambĩrĩrio-inĩ wa maũndũ mothe nĩ kwarĩ na kiugo kĩarĩ na Ngai na kiugo arĩ Ngai who is the word ne Jesu Kristo Jesu nĩwe kiugo na gũtarĩ kiugo ũngĩthiĩ na mbere na verse 2:3 ya John 1:1 yugaga gũtarĩ kiugo hatarĩ Jesu tondũ tuga Jesu nĩwe kiugo hatarĩ Jesu hatarĩ kiugo kĩu gũtiarĩ kĩrĩa gũtiarĩ kũmbwo gwathĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkirwo hatarĩ kiugo remember God created the world by speaking a word koguo Ngai aragia kiugo koguo Jesu kũndũ guothe arĩ kuo ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Colossians 3 no ũgũkore kiuga Jesus existed before all things koguo kũrĩ andũ mahĩtirie kũrĩ andũ matũrĩte metĩkĩtie ũrutani ũyũ wa Afarisai atĩ Jesu okire na kĩrĩa atĩ Jesu arehirwo nĩ gũciarwo nĩ Mariamu tafadhali angĩkorwo ũcio nĩguo mũrũgamo waku nĩ ngwenda gũkũhe maandĩko mau ũthiĩ wĩthomere John 1:1 wone gũtarĩ in the beginning was the word and the word was with God and the word was God and without the word there was nothing that was created koguo hatarĩ Jesu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩombĩkire Ngai atekũhũthĩra Jesu ndombĩte kĩndũ kĩngĩ ahũthagĩra Jesu who is the word of God Jesu nĩ the word of God na Ngai ahũthagĩra Jesu na nĩkĩo Jesu haha aratheria akauga mbere ya Iburahimu niĩ ndarĩ okuo angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Jesu rĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũrehe kũrĩguo mũthikĩrĩria gũkoragwo ũgĩtaũkwo nĩ atĩ Jesu arĩ kuo mbere ya maũndũ mothe Jesu arĩ kuo mbere ya Iburahimu na koguo o harĩa hothe ũrĩthiaga ũmenyage gũkoragwo ũkĩhe Jesu gĩtĩo na nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩ succeed maũndũ-inĩ maku marĩ mothe koguo
ndirenda gukiria hau ndirenda ndigie ndaika icio ciatigara nini na nigetha tukorwo tukihoya na okorwo ni ukwenda gukorwo ugisucceed na uthikiririe haha na unyite wega angikorwo no muhaka ukorwo ugisucceed maundu-ini maria ureka muthikiriria no muhaka ukorwo ukiona Ngai ta riu no unjire muturire uyu waturirwo ni Pharisees aya matura mabinganaga na Jesu can they be blessed mawiko-ini mao na biacara-ini na kin angikorwo matiratua Jesu ni mundu wa gutiika ri angikorwo matirona Jesu tari kindu ri urenda kunjira andu acio no matuike agwika uria akurathimika miturire-ini yao I do believe that ni matura miturire miritu muno no na ithuĩ tungitura haha na tukorwo ni turaikara na tute ringi ni tuthiaga kanitha no tutimenyaga nu twi nake ni ti sapiti tutingiri hindi tugateithika until tukamenya nu utwitite na nu twi nake ucio ni undu ingienda tukorwo tukirikiria na tukiwiciria muno muno muthikiriria na nigetha tukoragwo tugiteithika na Ngai atuike wa guturathima koguo ni nguga Ngai amurathime inyuothe mwakorwo mugiuka mitambo-ini ndirakuona Justice Gosio kiuga wi tundi na John Ndirango na Ngai coka ngakiona kwina presenter wa King Voices na ngakiona Evangelist George wi karibu sana na Jane Muthiora Ngai amurathime muno mundu ugwitwo Joy ni ndakena ni indo ihinda riu na njuge Ngai wamurathie na mbere na guturathima na kiugo kiria ingienda gugutigira angikorwo ni urenda gusucceed no muhaka ukorwo ukimenya Ngai ni akoragwo e omnipresent maundu-ini maitu mothe na ni uyo utumaga tuthereme ni uyo utubundithagia gutherema na tutangiaga kumurecognize anything we are doing turistraguraga na tukaumana nothing no riria twekira Ngai maundu-ini maitu tutire handaga ta arutwo aya mararite magitega utuku mugima magicoka makiuma matari ona kĩ na rĩrĩa Jesu okire muthenya makorirwo makĩgwatia tondũ Jesu nĩ akorwo ho ĩtĩkĩra Jesu akoragwo ho biacara-inĩ ya ciaku maũndũ-inĩ maku ĩtĩkĩra Jesu akoragwo ho thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ũrathugunda gwĩka weka maũndũ ũtarĩ na Ngai nĩ ũrĩkoragwo wĩna failure si nyingĩ mũno njuge Ngai wamwe atuĩke wa kũmũrathima na nginya rĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ God bless you Joy ndĩrenda tũhoe ndiũĩ kana wĩna ũndũ ũkuga nĩgetha tũhoe na Ngai nĩ ekũrathima karibu back to you thank you Pastor Watson thank you Ngai nĩ tondũ wa gũgũtũmĩra tũgacokeria Ngai ngatho na thank you nĩ tondũ wa kũtũhuthĩria wega na nĩ njũĩ nĩ Ngai wa gũtũmĩra na nĩ twamũkĩra maũndũ maingĩ na nĩ twerita maũndũ maingĩ na tukamenya uhoro wa kwĩhoka Ngai na uhoro wa gũtaũkwo na kũhingũka na gũikara kwĩra Ngai atũhingũre maitho tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake na makarĩ macio mothe tũkaiga Ngai amũkĩre ngumo na ũgooci mwĩroreri ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na ngehoka onawe nĩ warathimwo na ngehoka nĩ wanyita o kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ leke tũgĩe na gũgakinyĩra makĩria na nĩgetha tũtuĩke a gũtaũkwo makĩria nĩ kiugo kĩa Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanagia na ithuĩ mũthenya wa Sunday onakorwo nĩ mwe nĩ tũmũbĩra tũkaga gũka Sunday no tũkwĩhoka rĩu maũndũ nĩ mega na network nĩ yagĩrĩte na ngehoka Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũteithia tũtuĩke a gũkaga o every Sunday na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo nĩ ũndũ wa Ngai tondũ witũ na ndi ndangĩmũririkania nĩ tondũ wa hinya wa Ngai gũtũhotithia maũndũ mothe na nĩ njũĩ nĩ agatũhotithia ona mũthenya wa Sunday na rĩu niĩ nguga tuonane mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyanĩrio wega mũgĩe na ihinda rĩega na ngwĩhoka tũkũnengera Pastor Watson nĩgetha tũhingĩre na mahoya nĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka o ta 12 ũguo reke ndagĩka icio 12 tũnengere Pastor Watson na nĩgetha atuĩke wa gũtũtwara mbere ya Ngai na mahoya Pastor Watson ngwĩciria no gũtũhingĩra ũgũtũhingĩra wona wahoya nĩ ngwenda ũtrusti Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrerirĩria na ũrathikĩrĩria we mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria nĩ tondũ presence ya Ngai ĩkoragwo handũ hothe o ũndũ wothe ũrarekereria Ngai nĩ
niakoragwa akiigua akiigua na akienda ukorwo kimwihoka hiko ciothe twanakorwo tukibirwo ngai nigukorwo tugiikara ta tutaramwihoka na rĩngĩ maũndũ mangĩ rĩrĩa hatarĩ na gwĩtĩkia ngai nĩ magaga gũkinyanĩra no ngorwo ũngĩenda ũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia ngai maũndũ-inĩ maku na ũgĩe na stadi ndũgamu na nũmu na nĩguo ngai atuĩke wa gũtwĩkĩra maũndũ marĩa me ngoro-inĩ citũ na tũrerirĩria open your heart to him and he is faithful ndenda tũthiĩ mbere ya ngai na nĩgetha tũhoe maũndũ na nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twarie jehova ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo wa nazarethi nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũthamaki mwega na mũthingu ngai nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩ mũthingu ngai na wĩ mwĩhokeku ndaneana mũthikĩrĩria aya me gũkũ na arĩa angĩ mokaga mwathani moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo wa nazarethi ithe wa mwathani witũ jesu kristo nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ aya othe o mũndũ ona mabataro nena ndũ arerirĩria mwathani ithe wa mwathani witũ jesu kristo ndaneana o mũndũ moko-inĩ maku mũthamaki mwega na mũthingu amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku mwathani ithe wa mwathani witũ jesu kristo nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ aya nĩ andũ different mena merirĩria different mũthamaki mwega na mũthingu na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmaneana moko-inĩ maku o mũndũ na merirĩria make ngai angĩ manakorwo nĩ situation nginya magakinya handũ ha kũũria kana ũrĩ oku ngai na kana nĩ ũkoragwo ũgĩkorwo wĩ concerned mũthamaki mwega na mũthingu na nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia ngai ona kwenda gwĩtĩkio jesu nĩ hakinyaga handũ ũgeka ciĩko nĩgetha andũ matuĩke a gũgwĩtĩkia na ũndũ ũcio ngai nĩguo ndĩrahoya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo wa nazarethi o ũndũ wothe mũndũ akoretwo agĩkwĩrekereria na agĩkwĩrirĩria na agĩkũhoya mũthamaki mwega na mũthingu tũramaneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega na mũthingu ngai na nĩgetha andũ aku matuĩke a gũtongoragio nĩ roho waku mũtheru ngai nĩgetha andũ aku matuĩkage a gũkuona mũthamaki mwega na mũthingu ngai na nĩgetha merirĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani matuĩkage ma gũkinyanĩra kũrĩ angĩ mararigwo njĩra cikuma kũ ngai kũrĩ angĩ maraigua matikinyĩte mũico mũthamaki mwega na mũthingu ngai no tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe ngai na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtekũmenya mwathani nĩ twaneana andũ aya othe moko-inĩ maku ngai arĩa me mabũrũri different mũthamaki mwega na mũthingu nĩ twahoya ũmaririkane angĩ maracaĩra andũ ao me mabũrũri maraigua kwĩna mathĩna ngai angĩ maracaĩra andũ ao maretigĩra mwathani me kũndũ different nĩ ũndũ wa ũrĩa thĩ ĩkoretwo ĩhana ngai no nĩ ndĩragũtĩa na ngagũcokeria ngatho ngai nĩ tondũ maũndũ-inĩ maya mothe we ũrĩ o ngai na andũ makĩgiĩka ngoro na meciria we ndũrĩ handũ ũragiĩka mwathani twathiĩ na mbere na kũneana situation ici ciothe moko-inĩ maku ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo wa nazarethi ngai situation ciothe tũragerera nĩ tũracineana moko-inĩ maku ngai ngoro citũ na maroho maitũ mwathani tũgaciaũra kũrĩ we ngai kiugo gĩaku kĩratwĩra tũke kũrĩ we ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ ngai ithuĩ twĩna maũndũ maratũtanga ma gwĩtigĩra ũrĩa thĩ ĩhana ngai ma kuona biacara nĩ ihagũkire ngai ma kũigua tũgĩtigĩra na tũkĩigua guoya na tũkĩrigwo nĩ na kũ ngai ũratwĩra tũkũrehere mĩrigo ĩno yothe mũthamaki mwega na mũthingu na nĩguo ndeka hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ithenya-inĩ rĩa mũndũ wothe ũgũthikĩrĩirie na mũndũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũgũthikĩrĩirie ngai nĩ tũramaneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega na mũthingu ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo wa nazarethi o ũndũ wothe ũkoretwo ũgĩthumbũra mũndũ mũthamaki mwega na mũthingu nĩ ndĩraũneana moko-inĩ maku ngai na nĩgetha ũtuĩke wa kũigĩra na njĩra kĩgongona kĩama gĩtheru na kĩhokeku na kĩrĩ na muoyo nĩgetha mũndũ wothe ũraigua nĩ akinyĩte mũico ngai ũtuĩke wa kũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ ngai kũrĩa andũ marona mawĩra mao nĩ mathirĩte ngai endwa ao nĩ mathirĩte ngai kũngĩ mĩthiro ona ĩtarahota gũtaũrĩka ngai mwega na mũthingu nĩ twahoya ngai o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ rĩrĩa wehia waingĩhire ngai na ciotha ciaku nĩ ciaingĩhire igĩkĩra mwathani na ũgĩtũgĩra na mũhonokia ngai o thĩinĩ wa situation ĩno mũthamaki mwega na mũthingu no twahoya tu ũtuĩke wa kuonania tha ciaku iria nyingĩ gũkĩra mehia marĩa twĩhagia mũthamaki mwega na mũthingu na nĩgetha ona angĩkorwo nĩ twĩhĩtie ngai nĩ kiugo gĩaku kiugaga mwana onehia ndatuĩkaga wa gũteo ngai
ni aherithagio nwa mwathani ndatuikaga wa guteo ngai ni tutuikite akuherithika muthamaki mwega na muthingu ngai na ni tunyihite mbere yaku kigongona kiri na muoyo mwathani na nikio ni turakwirekereria ngai ni turakwihingurira na tugakwirutururira muthamaki mwega na muthingu ndeine wale twale Jesu Kristo wa Nazareti ndathiĩ na mbere na kũneana country icio cia thĩ ngai ndahoya economic stability mwathani ndeine wale twale Jesu Kristo wa Nazareti nĩ tondũ nĩ oĩ situation ici mwathani na neana thirikari ciothe moko-inĩ maku ngai nĩ tũramenya kũrĩ ma situation mangĩkinya handũ nginya thirikari ciremwo nĩ gũ sustain budget mwathani no nĩ twathiĩ na mbere na gũkwĩhoka na rugama ngai nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũratwĩciria meciria mega na mathayũ ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti nĩ twakwĩrutũrĩra na twakwĩhingũrĩra kĩgongona gĩtheru kĩhokeku na kĩrĩ na muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti na nĩ tũretĩkia nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa tũragerera ngai na no ũrĩrĩkĩrĩria na gũtũhe riumĩrĩro mũthamaki mwega na mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa thikĩrĩria arĩa mauma mĩtambo-inĩ na arĩa mokaga ngai twamaneana othe ngai wĩtĩkĩre gũkoragwo ũkĩmarĩithio kũrĩa guothe mũndũ arĩ ngai ndamakaba na thakame ya Jesu Kristo ngai na arĩa othe metanĩtio nao mwathani na tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga ngai ndahoya vĩma yaku igũrũ rĩa ndungata ciaku ciothe iria iraruta mawĩra maku ngai magwĩkĩra andũ hinya ũriga dress ya situation ũrĩa ihana mwathani mwega na mũthĩgu naguo roho ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩtũma andũ makorwo magĩkũhia na ũkĩrakario nĩ ithuĩ mwathani nĩ ndahoya ũngĩtuĩka wa gũtũtigithũkithania naguo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti nĩ ndahoya tũngĩtuĩka kũgĩa na ũhoti wa kũũkararia ngai na nĩgetha tũnyotagĩre na tũkerirĩria gũgũteithia na gũkũgocithia na gwĩka maũndũ motheru na maũthingu ngai na gwĩka maũndũ marĩa mangĩgũgocithia na mangĩgũteithia mũthamaki mwega na mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti kĩgongona kĩrĩ na muoyo nĩ ndahoya wĩtĩkĩre gũtheria oro ũmwe witũ wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia na mahĩtia ngai wĩtĩkĩre gũtũhotithia gũikara wendo-inĩ waku na mũbango-inĩ waku ngai tũhe hinya wa kũhũrana na ũregani wothe wa mũcukani mĩtũrĩre-inĩ itũ ngai merirĩri-inĩ maitũ ngoro-inĩ citũ mĩrĩ-inĩ itũ mĩtũrĩre-inĩ itũ ngai tũkoragwo tũkĩhũrana na ũregani wothe ngai nĩ twahoya hinya wa kũhũrana na ũregani wothe ngai nĩ tũrerekereria na tũkeneana moko-inĩ maku ngai nĩ tũrahoya mũthamaki mwega o mũthenya o mũthenya rĩithanagia na ithuĩ ngai na nĩgetha ũgatigĩrĩra nĩ twatwarwo nĩ kwenda gwaku mwathani mwega na mũthingu twaregana na merirĩria ma mĩrĩ marĩa maumanaga na wendi wa thũ ngai merirĩria ma mĩtũrĩre marĩa mataringanaga na kwenda gwaku ngai nĩ twahoya tũhe hinya no tũhotithagie kũmahota ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti kĩgongona gĩtheru na kĩrĩ na muoyo nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe matukũ matarĩ na mũthia ngai na nĩ tũrenda kũhota magerio ma thĩno mwathani na tondũ nĩ tũragũkaĩra na nĩ tũkwĩhokete mwathani nĩ twahoya kũhota maũndũ maya mothe ngai mwega na mũthingu na nĩgetha tũkona tumĩte thĩno tũtoranĩtie ngai na nĩ tũgakena tũkĩingĩra ihingo-inĩ cia Sayuni ngai tũkĩinaga rwĩmbo rwa gũtoria mwathani ĩtĩkĩra ngai atheru makĩingĩra tũgakorwo ho Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ndaneana oro ũmwe witũ ngai ndahoya thiĩ na mbere na gũtũhotithia mwathani gũikara mĩendere-inĩ yaku ngai kũregana na maũndũ marĩa matarĩ wendo-inĩ waku na marĩa tũtegagwo namo nĩ thũ ngai na nĩgetha tũikarage tũhotanĩte mũthamaki mwega na mũthingu cio ngumo na ũgoci na gĩtĩo kĩgongona gĩtheru kĩhokeku kĩrĩ na muoyo itũũrĩire ciaku twahoya gũtherio nĩwe rĩngĩ ngai tũrekere mehia na ũreke twĩtĩkĩrĩke ngai na makĩria ya mothe ũtũhe ũcindi igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe matũcaragia nĩgetha matũthahie matũtigithũkithanie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twakwĩrekereria na twakwĩnyihĩria na twagũtũgĩria na twagũtĩa rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho amen njuge ngai wamwe athiĩ na mbere na kũmũrathima na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa inyuĩ othe mwakorwo mũgĩũka na Bwana awabariki sana Justice Goshi John Dirago na aci angĩ may God bless you Jane Mudiora God bless you mũrathime mũno evangelist George may God bless you
ndakena no bwa gukana tukanyitanira elile ya gukuku na mwigikano kya goro yakwa kudi na bere na kuhoyanira ni tondu mahoya no mu magatuma tutofore mushukani ni akoretwa kigeria muno uri ahono kimagikara mate kuhoya no ni kwenda tu guhidoriria hindu yo ungitikira no ngihota gukoragwo wi mundu wa mahoya ni ugutofora no riria uri korwo gisaire nso ni shaitani ndugakoragwo kihoya ai ni hari no gwati ukorwa ga gutwika mu thini wa oro umwe witu reke itukoragwo turi andu amahoya hingo ciothe maundu ini mothe reke itukoragwo turi andu amahoya na hari undu njugaga na witikira ndure ngucokagirira iginyana na mwiri waku ufundithie kureganaga na uria mwiri guo mwenyewe urenda ni tondu mwiri niguo utumaga ukorwo kiaga kwigwatira ciiganiro iria ungikenera cia Ngai na ngoma ni akoretwo akihuthira mwiri uyu wakwa na waku na njira nene nigetha agutigithie gukinya hari ciiganiro cia Ngai Ngai arotuteithie tutuike akuhota miriria ma mwiri na meciria na tamaa cia thino na maundu maria tutegagwo namo ni caitani na nigetha tukoragwo tukihota na undu ucio ugateithia na ukagocithia Ngai ajyo nigeza twika walitugira horo na nigeza kubisho kuhige mitabo karibu Joy, may God bless you. Thank you pastor, thank you ni tondu wakahinda gaka wahe na niguga nie ngumwira mugie na wiki njega Ngai wa moya murathime Ngai wa moya mutongorie maundu ini manyu mothe Ngai wa moya arokorwo hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe arotwarana hamwe na inyuĩ na arotũma wĩra ũrĩa wothe mũndũ arutaga na mĩbango na merirĩria ma ngoro ciitũ arotuĩka wa gũtũhingĩria na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake na nĩgetha atuĩke wa kwamũkĩra ũgooci o nginya mũthenya wa Sunday thaa igĩrĩ Ngai wa moya tũkinyithia o wega na nĩtũmwĩhokete na nĩtũnyaga tũkinyithia o wega tũcemanie thaa igĩrĩ nginya thaa inya Ngai wa mũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo hamwe niĩ nawe na nĩ njũĩ Ngai nĩ aratũtwara haraihu nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩake na niĩ njuge kwa heri o nginya mũthenya wa Sunday Ngai wa mũya mũrathime bye. Kwa helini, na litukirikia tugana naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, na yogotano ya Roho Mũtheru irogerithie rĩu na hingo ciothe. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. May God bless you all. Kwa heli. And God bless you. Kings, leu ishangalarete na rĩtwa rĩerũ ta ũtheri wa rũcinĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũcenjeria rĩtwa na rĩu tũrĩtagwo Kings Voice Media Services nĩ twĩhokeirwo ũtungata mwerũ na mĩbango ya Ngai no nginya ĩkinyanĩre Ngai menyerera ndikagwe o ta ũrĩa ũnjĩrĩire na ndũkareke ũru ũndorie ũkai inyuothe tũtambũrũkie kiugo thĩ yothe mũtambo-inĩ wa Kings Voice Media Services gũkũ titakuo kumagwo